Let's put our hands. Thutha wa gĩikaro gatagatĩ ga ikundi cia andũ marĩ na mabataro ma mwanya, rũhonge rwa wandĩkithia wa ciama cia ũteti, Commission ya ithurano bũrũri-inĩ na rũhonge rwa bũrũri rwa kũiganania mĩeke ya athuri na atumia nĩ gwĩtĩkĩranĩirie atĩ atumia, ayuthi o ũndũ ũmwe na andũ arĩa marĩ na wathe nĩ makũheo mĩeke ĩrĩa ĩmetĩkĩrĩtie kĩwatho kwamũrwo itĩ-inĩ cia ũtongoria na kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa mangĩenda. I want to assure you that the National Gender and Equality Commission will monitor each and every process, and we shall document the same and share the results of the same. As we do that, and this is not a threat, I usually say I'm a perennial petitioner. There are those things that we shall find that will require us to go to court. Mwandĩkithia wa ciama cia ũteti Anderito augĩte rita rĩrĩ gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana gĩa kĩgĩna gĩa ciama cia ũteti gĩgũthiĩ harĩ ciama iria cirĩ na amemba marĩ na mabataro ma mwanya ta arĩa marĩ na wathe. Funds ĩyo ĩkangaywo kũringana na 70% kũringana na kura iria kĩama kĩaheo nĩ andũ. 15% nĩ tondũ nĩ wa kĩama gĩaku nĩ kĩarehe atumia, nĩ kĩarehe andũ a disability, na 10% tondũ kĩama nĩ kĩna mũndũ onokorwo nĩ ũmwe mũthure. Kuona kũrĩ na Kenya marekora mandĩkithĩtio ciama-inĩ itiganĩte nenda-inĩ matakũmenya, rũhonge rwa wandĩkithia wa ciama nĩ rũheanĩte mũtaratara wa kwĩyeheria kĩama-inĩ ta kĩu na kwĩyandĩkithia harĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Turutĩte code ĩtagwo USSD code *509#. Mũndũ ngwĩkora kĩama kĩrĩa atarenda gũkorwo kana nĩ weyandĩkithire kana ndweyandĩkithirie na nĩ ũrenda kuma, mũndũ abatie adairo stayo na hena option ya resign ya kuma thĩinĩ wa kĩama kĩu, nĩgetha ũcoke no ũthiĩ citizen wĩ register kĩama kĩrĩa ũrenda kana no wethane kĩama kĩu nĩgetha wĩyandĩkithie gwĩ kĩama kĩu ũrenda. Wabici ya wandĩkithia wa ciama nĩ kuoya ihinda rĩa kũrorania register ciao na cia ciama nĩguo gũtigĩrĩra marĩtwa nĩ maratwarana register-inĩ cierĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kĩnyugo Mwaura.